Nĩ itũũra-inĩ rĩa Joyland rĩrĩa rĩrĩ mwena wa Ruaraka kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa tũracemania na cibu wa gĩcigo gĩa Kamukunji gũkũ mũciĩ wa Nairobi Esther Wangari. Nĩ kĩroko na tũkamũkora arĩ mĩhang'o-inĩ ya kwĩharĩria nĩgetha akorwo akiumagara gũthiĩ wĩra-inĩ mwena wa Kamukunji. Arĩ mũciĩ wa Wangari ũrĩa nĩ nyina wa mwana ũmwe no nginyagia atigĩrĩre maũndũ mothe ma nyũmba nĩ maikara ũrĩa kwagĩrĩire. Yũkagĩra 6 in the morning, ngaharĩria breakfast, tũkarĩa, agathiĩ, akandiga, ngakeharĩria, ngathambia indo iria twakĩrĩra. Na arĩkia kwĩharĩria tũkaumana nake thutha nginyagia gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ kĩa ngari, harĩa areterera ngari ya gũka mũciĩ wa Nairobi nĩgetha ahote gũkinya wabici-inĩ yake gũtungatĩra muingi wa Kamukunji. Ũndũ wa mwanya ndũngĩmenya Wangari arutaga wĩra ũrĩkũ, kuona ekĩrĩte nguo o ta mũruti wa wĩra o wothe werekeire wĩra-inĩ wake. Na akinya wabici-inĩ yake o ta mũtugo, agakora andũ mamwetereire marĩ na maũndũ matiganĩte marĩa marenda amatungatĩre. Na haha Wangari agacenjia nguo iria auma nacio na agekĩra matonyo ma cibu nĩgetha ambĩrĩrie wĩra wake. Habari kijana. Nikusaidia aje? Na cira wake wa mbere nĩ gutuithania onjoria aya erĩ na mũgũri wao, ũrĩa utaramenya nũwe kũgũrĩire mbegũ ciake na arĩhire ũũ. Venye huwa aliniingia nikampatia hizo gunia, nikamwambia wacha zikae hapo niku. Hii 300 ya huyu ni ya kuweka. Wangari akoragwo akĩrũgamĩrĩra matũũra ta Country Bus, thoko ya Muthurwa, Marigiti, thoko ya Kamukunji, o ũndũ ũmwe na Gĩkomba. Umetosheka? Usirudi kwa hawa. Atoka basi. Usirudi kwa hao, urudi kwa ofisi. Kuona Nairobi gũtirĩ macira ma migunda, Wangari akoragwo na macira mahana atĩa. O muthenya kwĩ mũndũ ũkinyagia mĩaka 18. Koguo o muthenya kũrĩ andũ mokaga marenda ibandĩ, mũthuri angĩkua kĩndũ he marũa twandĩkagĩra kĩrĩa mũtumia nĩgetha tuone mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kũnengerwo indo cia mũthuri ũcio. Macira ta macio no mokaga gũkũ. Macira mamwe nĩ makoragwo marĩ maritũ kũmatuithania, kuona no nginyagia atigĩrĩre mũthitangwo na mũthitani nĩ maiganĩra. Ta njĩra rĩu ũgĩthiĩ gũkora mũrĩu na hena stress ciake, rĩngĩ aranyua njohi ĩyo nĩ stress, ũgĩthiĩ kũmũkora rĩ, ũgĩthiĩ kũmũnyita, ndareciria no ũkorwo ũgĩthiĩ kũmwarĩria, areciria wathiĩ kũmũnyita. Mũndũ angĩkorwo maica make akĩtũrĩte arugĩte njohi rĩ, na nĩ wathiĩ gũkĩmĩita rĩ, na nĩona biũ nĩ wathũkia maica make, mũtũrĩre wake arugire kana endia mwerĩ, nĩ wamenya nĩ kĩorona macibo makĩũragwo. Thengia ya gũkorwo Wangari akoretwo ceceni ĩno ya Kamukunji kwa ihinda rĩa mĩeri 2, aikari marauga nĩ monete maciaro ma wĩra wake kuma aheo wĩra mwena ũyũ. Huyo chifu ni mtu wa maana sana kwa sababu hana maringo. Huyo chifu hana shiba kwa sababu ni mkubwa. Chifu akitoka nje anatupepa penye anakaa kama penye tuko. Kuna ile chakula tulitumiwa, tuligawiwa vizuri, hatukuona mapendeleo ile ya machifu wengine wanavicha mangunia na huko. Kuona wĩra wa cibu ndwagaga thũkumana na matua marĩa makoragwo magĩtua, Wangari akoria thirikari ĩkorwo ĩkĩmateithĩrĩria na kũmahe matharaita ma kwĩgitĩra. Ona ti mũcinga atĩ ũtindage naguo. Aca no mũndũ akĩmenya ndũrĩ na kĩndũ gĩa kwĩgitĩra rĩ, ndarĩ ngero atangĩkũgera. No akĩmenya wĩna kĩndũ hetwo gĩa kwĩgitĩra rĩ, nĩ akũigua hinya gũka gũgũkora tondũ ndoĩ nawe ũikaire atĩa. Nĩ wĩra aingĩ monaga tarĩ o kũroka wabici na kũinũka, no kũringana na cibu Wangari, nĩ wĩra ũbataraga kwĩima kũnene na gwĩtungumania nĩguo kinyanĩrie ũtungata kũrĩ mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ndĩ kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wangu Wakanyi.